Todo hi mundu no anyone ona ta itagereire Ngai ucio taroraga andu ithithi no I'm happy for how you have supported my auntie to make this house, oh God. And I thank you. Thank you. Thank you. Gwendagana gitio giki kumwihoya tugeithio ni an mukuru mugitagathaga indo cianyu angikuru hena kindu gukite nakio na no igwe ni ukwenda kurathima an nakio tutigire nyumba ino ni arika na Ngai ni akumwika wega an ndĩrenda rĩu tugeithie. Thank you. Murege yothe geithia yogo ni no ndiboni atia ngwambiriria naguo no ngoro yakwa ni ngenu muno ni undu wa Ngai tondu wa tha ciake nyingi ni tondu wa gutuhe mweke uyu na gutuma kuhanike muthenya wa umuthi ni tondu no mahoya twahoire na tugitanya ati muthenya wa umuthi ni tugakorwo tugicokia ngatho na mwathani ni atukinyaniria ndina ngatho nyingi muno kuri inyuothe tondu radio ingiambiriria nako wa mbere Mr Wonderful ngoro yakwa ni ngenu muno. Amen. Tondu wa guka to my rescue ria ndagukaire birukaire tugaka ndwatutanire back na ndwatuthinekanirie ni wokire rira ndabataraga mundu wa kunyitirira ni twageretie gwiciria uhoro ucio no gukirema no Ngai ni wa matha maingi twaranire na Charity Ngai mundu uria atuite kana andu aria atuite ati nio magakinyaniria kioneki giki no wakahuthira na akihuthira Mr Karango na inyuothe mukite na aria me online aria me bururi-ini na aria me nja wa bururi Ngai witu arokurathima mundu wa Ngai ni njiguaga rimwe ona ngwiraga Charity rimwe ndigagwo njuragia Ngai ingimuhe kimwe na Charity ni tondu wa guka kunyitirira ria ndabataraga mundu wa kunyitirira rugendo rwakwa ni rukoretwo ri ruritu muno no ungikona mundu urakunyita gukorere wi thina-ini ukamenya ucio ni murata wa ma na andu aya ni makoretwo mari arata ama ni twagire Mr Karango muno toro nake ni very busy no gwe kugaga warweno amugiaga ginya ndagia warweno nake akagia ginya akiuga now I'm coming na riria okire tukirana na Charity riu nyumba ni gwakika tondu Ngai ni oka agerire kuri ndungata eno na undu uria ungenagia na unjikagira hinya ni ati ndungata eno anjirire atiriri ani nyumba eno ni Ngai uragwakira na ni ma Ngai ni akite ite mutirakiona tukire kuga ni Ngai wakite no Ngai nake ahuthagira andu otoria ahutherire Mr Karango na nie ngihoya njiraga Ngai otoria wahuthirire ndungata yaku Nehemia akirugamirira ruthingo rwa Jerusalem na rugiakika na rugikirika ogwo nogwo ohete Mr Karango assignment ya kurugamirira project Jengea Ann ginya irikirire ndimutirakiona uyu ni Ngai nie ndina ngatho nyingi muno kuri Ngai na kuri ndungata ici na kuri inyuothe mahoya maria muhoyagira wendo wanyu ni uhotaga tondu matiga ni wendo wanyu na kwirutira kwanyu project ino ndigikinyite hahe kinyite Mr Wonderful ajirire atiriri ena bara nyingi na ni arahurwo miena na miena no de kurora na thutha ginya project ino igakinyanira warweno akinjira ndikurora na thutha tukunyitana na Karango ginya project ino ikarikirira na tukite gwikira uira wati Ngai ni atongoragia andu na rugendo rukarika koguo Ngai aromurathima Mr Wonderful na mwamutikana noge ni gwika wega tondu Ngai ni arihaga no njage kumuriha tondu ire no hoti no Ngai uria turaga muoyo
ni ari hanaga na mutikana noge ni gwika wega ona inyuĩ mwĩ gũkũ mũkĩte na arĩa mwĩ online wendo wanyu mwana njĩka maũndũ manene mwana nyitirĩra ona rĩrĩa twekaga harambĩ mweri wa August nĩ muokire na arĩa matokire magĩtũma indo ciao ũmũthĩ tũngĩte kuga nĩ Ngai wĩkĩte koguo kunyonekera niĩ ndĩracokeria Ngai ngatho mũno na ndĩroiga atĩ Ngai ndatĩagĩra andũ maũthĩ koro nĩ kũrio kũragio kana ani akĩrwo nyũmba titani ingĩabatie gwakĩrwo koro andũ nĩo maragio amwe kana ani nĩagĩrĩirwo nĩ kũgĩa na gĩikaro matingĩaugire ngĩe na gĩikaro koro nĩ Ngai wahoyaga rũtha kana arore background yakwa niĩ ndingĩrĩ na gĩikaro ta gĩkĩ no Ngai ũrĩa ũtatĩanagĩra maũthĩ Ngai ũrĩa ũtaroraga ithithi niĩ njagĩrĩirwo hihi amwe kuona ta njagĩrĩirwo gũkorwo ngĩikara slums-inĩ kana kũndũ ũguo gũtagĩrĩire tondũ hihi mũndũ no anyone one ta itagĩrĩire Ngai ũcio ũtaroraga andũ ithithi nĩwe Asante. It's quite emotional todo. Na nikenda mulire uyu ti wira wa mundu. One wira wao. Wa Ngai. An kwenda gukwira ni Ngai utumite wira uyu rutike todo wa ugoci wa ritwa riake. Kwenda kuga Ngai aguturie karango miaka mingi. Amen. Utore wĩonagira wega na utugi wa Jehova wĩ bũrũri ũyũ warĩa marĩ muoyo na arĩa othe marĩgeragĩra moko-inĩ maku magateithĩka Ngai arĩ igũrũ agakũrĩha tondũ we nĩwe ũrĩhaga uteithĩtie andũ aingĩ matangĩgagũcokeria ngatho matangĩgakũgũrĩra gĩkombe gĩa cai no Ngai arokũrĩha tondũ mũteithia wa mũthĩni nĩ Ngai agwatagia ngwatio nake Ngai nĩ amũrathimaga Ngai arotũra kũrathimĩte karango na bamĩrĩ yaku na wĩra wa moko maku Ngai aũrathime na akwaramĩrie mĩhaka na atũre akuonekagĩra njĩra-inĩ ciaku ciothe niĩ mahoya makwa nĩ atĩ Ngai arogũtũria na makĩria Ngai akũhe good health utore wikaga maundu mega Charity Ngai arogũtũria we ngoro njega na we wendo mũingĩ mũno ona kũka kũgĩa na wendo ũcio wa kũnyitirĩra Ngai agũtũrie na akwende na nĩ ndaigua nĩ werirwo broti ona to ĩyo iki Ngai arokũhe nyingĩ na tondũ inyuĩ nĩ mwanjakĩra nyũmba Ngai ũrĩa ũtũmĩte mwake nyũmba ĩno aromũhe cianyu na atume ngoro cianyu citũre na thayũ. Amen. Urirai an roheru wega. Na rĩu hũrĩrai Ngai witũ roheru wega rũnene. Ona ni agĩita maithori nĩ kũgegio nĩ mawĩko ma Ngai. Etiguo. Family. Okai na ona andũ aya meyonaine mabatie mamenye anini arĩ andũ ao. Etiguo ĩ. Nĩ mũtigĩũke family. Mwiko family. Tahurirai family no roheru wega. Ami no na family anyu yokete. Kwenda tugeithio nĩ kaithĩtu gaka kanyu. Omuthenya wa mbere rĩrĩa mbeca cia ihũrire thimũ-inĩ twarigagwo tũgwĩka atĩa. No nĩwe twehokire. Kamwĩra twakwĩhĩtithia ndamũrirwo guoko igũrũ. Ngĩmwĩra ndacokera thutha wakwa. Niĩ no raini ndaheana. Mbeca ti ciakwa na cigĩkĩrwo thimũ-inĩ yake na akĩhokeka mũhũrĩre iroĩro wega. Endo tũgeithie handũ-inĩ ha family yanyu na Ngai nĩagũkũrathima. Mwathani agocwo. Mwathani agocwo. Twĩna family angĩ na nĩ mararegera itĩ-inĩ wa Paũlũ. Tokĩrai tuoneke tũrĩ aingĩ. Nĩkĩ gĩatũma marege gũka? Anga nĩ anogu. Nĩ wega tũmaririkanie mũrĩ a family. Mũrĩ a family. Thengio nĩ gũka
ino niyo family itu no kuri angi matana kinya matana hota guka na tugacokia ngatho muno ni uria mutukire no uria twana mwita na mugatuika kurugama na Ann tugacokia ngatho muno giki ni kiama kia Ngai turaraha ni maundu maria twikire na Ngai wa muoyo amurathime na akiriririe kumurathima na kiria giothe Ngai ekumuhe no muthi umuthi na mbere kurugama na Ann no ndocio ngi ni gucokeria brother itu haha Mr Karango tugacokia ngatho muno ni uria anyitiriire family ino Ngai arokwarameria mihaka amen kuria guothe urithiaga Ngai akurathime amen thengi muno ni andu aria othe mukite Ngai amurathime muno thank you amen muthuri to no we wika haha ndakirigithania watharia goco amen Ngai anene ana ni muthenya muthi ni ngenete ni guko tukite muthenya wa muthi twitite igongona-inĩ rĩa Ann Kariuki nigetha tuke tukenerere maiko ma Jehova ĩrĩa othe tukoretwo gũkĩbangwo maũndũ maya tukoretwo tukinyitanĩra nake na brother Karango Ngai wa muoyo kuonekane na kurathime ndio ko wikirathimo kwi ngoro-inĩ nyingĩ muno na ndakena muno ni gukuhĩrĩria muthenya wa umuthi ũguo muthenya wa umuthi muthenya munene thengiũ muno thengiũ Ngai akurathime ora inyuĩ mũkĩte Ngai wa muoyo mũrathime amwĩke wega nĩ kĩama kĩa Ngai tũroka kũraha nĩ maiko ma Ngai tũroka kwambararia ũguo Ngai wa muoyo mũrathime na mũndũ wothe ũrĩa gũkĩte nyũmba ĩyo nĩ thaka muno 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 ma nĩ maiko ma Ngai gĩkĩ nĩ kĩara kĩa Jehova Ngai wa muoyo mũrathime amwĩke wega asante adini hasiana salimia watu Praise God. songa hapa kidogo Praise God. Praise God again. My name is Judy Njeri. I'm happy for how you have supported my auntie to make this house, oh God. And I thank you. Thank you. Inyakarira atina imagine asalimia Praise God. Praise God again. My name is Ann Wanjiru and I want to say thank you for supporting my aunt Ann and God bless you. amen Ngai aromurathime uguo kirathimo kiu kwita gwiciana inyuĩ muri arathime Ngai amurathime family asante